Taoni nyingi kaunti-inĩ itiganĩte ikoretwo igĩkũra na gĩkĩro kĩnene na aigithia magakorwo makĩambĩrĩria biacara itiganĩte, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩtura mĩeke ya mawĩra kũrĩ andũ aingĩ. Taoni ya Nanyuki na Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia ititigĩtwo na thutha harĩ gũkũra na ũthii wa na mbere, kũrĩa rĩu ngwatanĩro ya ahũri biacara kaunti-inĩ ĩno morĩtie ũtongoria wa kaunti gũteng'eria mĩhang'o ya gũciambatĩria ngathĩ na kũitwo mĩthubarĩ, ũndũ ũrĩa ũgũteithia harĩ kuongerera mĩeke makĩria harĩ biacara itiganĩte. Ningĩ no maikĩtie ihoya kũrĩ mbunge ya kaunti ĩno kwarĩra mĩbango na mĩtaratara mĩkinyanĩru nĩguo gũtigĩrĩra biacara irĩtwarithagio na mbere mathaa 24 rĩtana rĩrĩa maikĩtie hĩndĩ ya gĩthurano kĩao kĩrĩa matabanĩirie mũciĩ-inĩ wa Nanyuki. Mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ĩno akĩongerera atĩ ũndũ ũyũ nĩ ũkwarahũra ũgendi makĩria. Nĩ tũrenda Nanyuki ĩkorwo 24-hour economy, tondũ Nanyuki nĩ taoni ya tourism na conference centers, na no twende policies cia finance bill na county policies ciothe cigarũrwo nĩgetha ciĩtĩkĩrie Nanyuki ĩkorwo na 24-hour economy. No juria chairman Duncan Ndegwa etĩkĩre kũnyitania county government ya governor na the national government marute wĩra hamwe na chamber ya Laikipia. Atongoria arĩa mathurĩtwo nĩ meranĩire kũruta wĩra hamwe na thirikari nĩguo gũthondeka rĩera rĩega rĩa kũruta biacara, gũkũ makĩrithĩria ahũri biacara kũmahe mathomo ma kũramata biacara ciao nĩguo gũthondeka baita makĩria. Taoni iria cikinyĩte ta Wĩmĩrĩrie, Thũwĩri, Oljabet ciothe cigerie kũheo bodi nĩgetha services kwa business community cikinye. Atongoria aya mongereire kuga atĩ ngwatanĩro ĩno ndĩgũthutũkania gatagatĩ ka ahũri biacara nene na arĩa nini, makiuga megũkorwo makĩrongoreria mũno mũbango wa thirikari wa gũkĩria biacara nini. Biacara ici nini rĩ nĩcio nyingĩ gũkũ na nĩcio cirenda ũteithio. Ona thirikari rĩ ĩrauga atĩa tũramba kũrora bottom up, na bottom up nĩ biacara ici nini. Hau nĩho tũrĩ as chambers, na nĩguo tũrenda ku ensure that tũgwĩka everything possible kuona atĩ andũ aitũ, traders aitũ, either marendia mboga, either marendia cuma, either marĩ mĩjengo-inĩ, atĩ nĩ mateithĩka. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.